Maigua riria Dada Sarah oka achoma guku ataranaga muno na matingeigua no riria andu marakua maratengerio na guku matingeigua matikarume guoko kuria kumaheaga irio uguo no maricoka makare guoko leta hiyo chai ugakinya cai ona tikabaru ona wa munyano ni atutetera omunyano hana kiria muthikiriria witu gacwiti ama love akirio mundu uria maundu ma mothe mahanikite andikire akandikira munene wa borithi akandikira Kanja inspector akamwira atiriri munene Igora tutetagirwo ni Ngai na Wanjiku ni muigani na tutirenda but I am just saying yes if I do shit don't talk about me Wanjiku ni akonikosoa yes no agikorwo riria kwaharagana niguo utengera muno ri na riria ithu twi thina-ini ndungiaria ri riria twaingira show guku riria agatonye matengeririo riria tuthiritenirwo riria kindu ngiaria ri you only pick our negatives. I dare you post me or talk to me about it. I will release your offer. Yes. Funda. So they were very happy. Wait. Don't yet ready. Ogo na hende no twe muranga ndagi tete kaithana makenete muno. Muno. Riria gwoka guku mundu ahongoka kanua makenaga muno. Riria riria wewe kakaundu koru. Kauniko. Yes, kauniko matangagirira gukambararia nigetha makoharaganie. Mundu ucio ikitwarie reketutara. Ni ndu ni makwenda makunya na no riria kwaharagana matingithugumira acio mamaheaga irio ithu tondu na ithu ni tuheagwo gia kuria na gia kunyua ni Wanjiku. I'm telling you riu na ithu nao inyuĩ murugame mwena ucio na ithu turugame mwena uyu ungi. We cross the line. Yes, you talk about Muthoni Kirumba yes na ithu nawe inyuĩ murugame mwena wa etikiri na ithu turugame mwena wa regani. Simple and clear. Atu monyoro arekire ate ndigwete andikire marua arandika ngobete guithiria screenshot ya twarire irio ya ambassador aria marehitha rungu rwa metha uguo maheo irio ni urahoirwo kwanja kema icio ni urahoirwo ona tana thikũ wa munyoro ni urahoirwo muno ni mwarimu Kahiga haya kavana wa posti sadere posti ya wekirete we kanithari basi jaga muno ya verse 91 Psalms 91 ri ni okiria kiambagi kwambiriria wakiruba we mwega okay mura de mwega muno HE agĩgũthomera ndari ithathatũ 24 akiuga Mwathani arokũrathima na akũmenyerere Mwathani arokũiguĩra tha na agũtuge Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ cio nĩ mwarimu Kahiga amen rĩu ũhoro ũrĩa ũthũkĩte wa mũnyoro nĩandĩkire marũa na kĩama gĩa DCP marandĩkĩra his only Mr. Douglas Kanja aramwĩra atĩrĩrĩ arandĩka maũndũ maingĩ ndigũthoma mothe niĩ ndĩ na interest na namba mũgwanja atĩ you are further aware that 2 police officers attached to Murang'a County Women Rep were deployed to Narok kuharagania to Narok kadekia yesterday that and they were seen publicly instructing the senior police officer coordinating the Narok violence. Akamuria atiriri ha kianda Mr. Kanja it seems you have surrendered the National Police Command to Honorable Betty Maina. Ha ndongeraga this you cannot deny. Azoka kamuya namba 8 namba 9 munene you are adequately aware that on 21st November yes Muthoni wa Kirumba and her fans were attacked. What's a fans? Agasoka hale jako mori agasoka namba 10 it seems you have surrendered the National Police. Ela neo chorus ori agasokera ni chorus. At the 27th of July 2025 in Kenyona, the above officers coordinated violence in Murang'a County and attacked John Medhu. Agasoko haha. It seems
Soke twire Njogu atiriri. You have surrendered. Bara nene ire tondu wa thi. No igwa ni kuratweka ithu ni turathukia thubu wa memerekia amwe ti othe. Amwe andu aria me group-ini. Ndoke Njogu nguhaicio na mewira. Cinjitete. Haya. Niguo cinjitete. Kwanza ni ndirarakara kwanza ni kwamba kugwetwo hau group-ini iyo. Ona weka wiho. No iri kameme ni kayo ka muingi unjire kana ndira iti kuigua ngihiukirwo rimwe na nikio ni ndikiragira ugatwika atiriri he group na ni njega iyo yethetwo ni thirikari igekirwo pay slip-ini na mbeca cia Wanjiku ya gugitheria maundu maria thirikari ireka no ithuete ni turoka tugathugumira na njigicira kinere muno tugoka kuheana ng'ano cia marimu na ithu tuhinguragira thimu mugathoma mohoro riu andu acio makauga ithu ni tubati gukorwo tukihamurithio tondu ni ithu turathukia wira uria munene mararuta mena munene wa bururi wa kuruta wira bururi-ini uyu can you imagine na ne diraiga horo wa kabira ingi ritwa ritu Muthoni Wanjiku wa Mbui o nyumba ino amemerekia na magang'eng'ana magacoka makaingira guku tokotoko makoya kaundu gothe karirio ni gatonye karahutia Wanjiku no karahutia Wanjiku ni karahutia thirikari magaikia hau makoya riu maratuga tutwaro njere riku no riria twahamba metha iguru ri matucambagia matuoyaga uguo ciathire ciikurukire no riria twahamurithio maraiga ni turamathukiria kakara riu na ithue nie ni ndirenda guka misbehave tondu kamoya haria nda misbehave tariki 3 haria hena danger ya life atire na bata ni ndirenda guka misbehave Friday no ino ndaimira ironga-ini nga misbehave mundu akaingira mande ageri kwaria ndeto ciakwa ani ngwari cia Wanjiku ishindo wao turamathukiria wira mararuta wira munene muno wa gutheria bururi no mikora ina haha kameme kuma rucire nginya utuku very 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 bad taigwe mohoro taigwe re maigire wera ona kumburia taiga maigire kiondo githiraga kianjetie nago ati kema kihiana ta kiondo kirathira kianjetie na kianda tajera ati maube kaka gwace tukaumburia mwana busana mu